Akĩaria igongona-inĩ rĩa mathiko ma mũtigairĩ ndagĩtarĩ Munyua Waiyaki rĩrĩa riuma kanitha-inĩ wa PCEA mwena wa Thogoto kaunti-inĩ ya Kiambu, President Uhuru wa Kenyatta nĩ atĩtĩrithĩtie bata wa Kenya kũiga bũrũri ũyũ mbere ya mabataro mao kĩũmbe. There are times when the national interest supersedes our own petty political interests, and I think he lived his life based on that principle, that the national interest, there are times when the national interest supersedes petty political differences. Athiĩte na mbere kuga atĩ gũtiramakania kana mũndũ arĩ thĩinĩ wa thirikari kana mũng'ethanĩro-inĩ, ta twambe tũteanĩrie mĩrũgamo ya kĩũteti na tuonanie wendi witũ kũrĩ bũrũri ũyũ. When there is no government and there is no opposition, there are times we must stand as Kenyans. There are times when there are what we call the national interest that must bring us together. Agĩcakaya mũtigairĩ Waiyaki, President nĩamũgathĩrĩirie ta mũkenya mwĩrutĩri na mũteteri mũrũmu wa wĩyathi wa andũ airũ. A lot of what I have based my foreign policy on as president of this republic is based and founded deeply in the principles that Dr. Munyua Waiyaki set out. That we akĩonania bata wa gwĩkĩrĩra na kũrũmbũiya ũmenyo wa andũ ta mũtigairĩ Waiyaki nĩguo kũguna bũrũri ũyũ, President Uhuru augĩte nĩarutĩte watho kũrĩ mũrũgamĩrĩri wa college ya ũgitĩri aige thikũ igĩrĩ keheri-inĩ o mwaka rĩrĩa atongoria ngũthi a nahau kabere marĩheagwo mweke wa kũheana woni wao harĩ gũteithĩrĩria mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. Mũtongoria wa NASA Raila Odinga onake ndanatigwo na thutha harĩ kũgathĩrĩria ũcamba wa mũtigairĩ Waiyaki. So we are therefore mourning a great Kenyan, a true Pan-Africanist, the one who believed that Africa can only be developed by Africans. Arĩa angĩ mauma igongona-inĩ rĩrĩ nĩ gavana wa Nairobi ndagĩtarĩ Evans Kidero, mũtumia wa President Margaret Kenyatta, Mama Ngina Kenyatta, maminista oro hamwe na atongoria anene thirikari-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.